1960 Emondo wetagwo Mwangi wa Mutwago ekumona wa Mwiki Ndogeithĩria Mr. Kahoro harĩa Kasarani Sportsville Wacemanirie bara nyumĩte Garissa bathithũkĩire harĩa ũtanakinya Mwiki Ihoya rĩbuti ngari ĩrĩa warĩ thĩinĩ Twacemanagia maitho ngarora na kũngĩ Gethe no wanakabĩte takinishemba Rimwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu Kĩnjĩtĩkĩra mbere arata na andũ anyu Wĩrehe mbũri na iheo tũtũmio thoni Rĩu ndedi wanyu gũtĩtagwo mũthoni wa Indo ta waku gũtĩtagwo mũthoni wa SP Chege Ocio tagwo SP Chege Kubai Demo Dui Nemo Gido Inoro FM Inoro TV Karibu sana Tumeone kaire tutarea Takwera gatadhie kunora nyere Kaire tugo thakara kukuorega Netugo notere awatarageria Tufaire riu wakwa nekanyanga Torero kedago kangwe na mwene Nosario ke wako ngethagia nake Enyumete ligi odi muthuri Nenda kona modo wetagwo Wainaina Bigi Wainaina Kimonda Wewona Kasarani Ewajiro wa Doro Vipi Era kuigagira safiru waine Torero kedago kakona movie Emwedo keruto na gamfuti Keino kakora nunga kwa mahuti Faire riu wakwa nekanyanga Torero kedago kakwena mwene Nosario ke wako ngethagia nake Enyumete ligi odi muthuri Joseph Stoniwa Inderia Toto Kaire tukaito Yaka meike aga keugera Tago koma gogetia odaka Nore uwa kwa de akora ihete Ingera nego tubo na konanio Ufaile le uwa kwa de kanyanga Nore yoke dago kamwe na mwene Nosario ke wako ngethagia nake Enyumete ligi odi muthuri Imona wekaga rĩrĩa warakara Ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanĩire Fanya vile unataka kufanya Imona wekaga rĩrĩa warakara Ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanĩire Jomodia Ũkũnjĩrĩte ngũroragĩire Ayũto ya rũme Ĩtũng'aurũ mationaga niũrie Wewe ujui mafisi Wewe mafisi Nemo Gido wa Inoro TV Inoro FM Karibuni sana Heya Twende DJ Inoro's finest, DJ George Msaperi. Thank you so much Modogo to DJ Mark George Musapere. Nani mwingine wewe Enoma tena sana karibu sana Joy wameshare Oh thank you so much Maze leo muthi tahuraga kato kidogo Huraga kato Ukitikira rwimbo rũu rwa kĩrĩa ndimatikagira rwimbo fulani Ona runo sawa Guy mwathani mane maũndũ marĩkũ How are you doing? Niko fiti Long time No see Umejificha wewe By this sijajificha sana Otherwise Kotararika no muthi kuria tuma
Oh, sorry. Mwiko nitako irudia. Ni dagerera. Karibu sana DJ Mark Jones. Asante sana. Nyambe kunyiti ogeni mwiroreri wa Inoro TV. Wera tuthikiriria gwaku mucii kuria kwa Inoro FM. Karibu tena sana. Twakurehera mugithi munene muno makiria muthenya wa umothe. Ririkana twina aini ere. Wa mbere ni Karedi, wa kere ni Syke Junior, na turakwambiriria thaa ici mpaka ile saa sisi wenyewe tunasikia tumechoka. Kama namna gani? Atika ugetako Karedi. Kamugithi. Karedi kamugithi. Yes. Nice. Na tuna Simba. Na tuko na Simba mwenyewe tena sana sasa Omothe maudro ginya magikorwo makiruria. Akereguo. Akiona riu. Oria. Na oria. Itago Joy wa Macharia. Na niye jitago DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Na tuko live kore mwena wa YouTube Inoro TV, tuwe live kore mwena wa Inoro FM, iyo ni Facebook page. Kide tigwa? Facebook page. Kana athea? Inoro FM. Tuigwe kana masini zineira aruria kidu. Tuthikiririe tuigwe. All right. Yes sir. Nisikie. Ni turorie nawe masini ici. No turorie kwenda guthakira rwimbo ruriku? No turorie nawe. Ruriku riu. Kamande wakio iruriku. Nitwakisanaga. Haya, akanda twakisana turorie masini. Kana ndegwa ciakwa. Haya. Ni Marky Jones. Yeah. Tukane tigire kumwira ndi twendaine. Tukane tigire atende twakisa. Tuthie moine. Tukane tigire tondo twari hamwe. Tukane tigire kumwira ati wari mai. Tukane tigire tondo twakisa. Ni ukwenda kuinare. Dina mbere Mark Jones. Twende. Wewe. Sha. Tuthie. Tukane tigire kumwira ati wari wakwa. Tukane tigire. 1 2 3 kamanda. Makofi kwangu. Isio ndio ureka lewe. Makofi kwangu. Isio ndio ureka. Makofi. What was that? Makofi. What was that? I was singing. Kiagurehera lewe moine. Yo yuma warm up. Wacha sasa nikulete Karedi. Yes. Na urikane muroreri wa Inoro TV ni turakonegereria bensa kure kwa rembesha maisha. Thini wa bill number ya 525241. Wana wetio account. Ni mwandikire to Inoro bensa wana wetio wekire ni igana. Kaire tugakora igwa gagito Karedi ri. Gakareke ngwire. Yes. Wacha usikie. No igwa wakambera. Aigua lady waja. No igua the late Queen Jane. Yes. No na raini odakurehe. Yo nenda ukurehe thaa ici. Karibu sana Karendi mwenyewe. Thank you. Kuja mama. Karendi. Sha, kuja hapa mama. Karibu sana. Wacha sasa usikie. Tange
mwiroreri wa Inoro TV uratuthikiria gwaku mucii Inoro FM. Shamora Baadaye nakuona sana mdogo toto na wako juice nakuona tena sana. Happy girl Warogoro. Happy birthday Kaide to 5 years. Happy birthday Warogoro. Happy girl. Happy birthday. Ene yetiarere koanire. Okera motorere rie. Okedi otare koeri. Okedi ganero anemie. Sana Pinches Peter nakuona sana Faruku Mahojon Jaruam Tam nakuona sana Nendra kuona Chema ngona maidomba Wokera Nona jata tuko Nagua odio aku Kengaga taimere arosine Mange ngona maidomba Nona jata tuko Nagua odio aku Kengaga taimere arosine Shoo Eto getigana nawe Utiarero mena Mwendo aendirio neke mwana ugedio kendiga Getigana nawe Utiarero mena Mwendo aendirio neke mwana ugedio kendiga Shomora Yodo na mondo agai negai de moire na motigere wa kegenyo ona nie karedi yodo na mondo negai de moire na motigere wa kegenyo sha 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 Ego koriri kana mwendo Umamora koine karera
Sana naangalia comments zenu, mnasema moto bin kererembe Faina Food wa chips na kuona tena sana Amito neke kire baba kiaroroka agetweka kenge moto mogima arera geta mwana atoboaga takiogo atoboaga ere ale kata kiogo Kelira siruva Tisiwezani na hiyo miondoko. Ibra Josh na kuona sana, Spoiler Jones na kuona sana, Mehoachen Shiro Evans na kuona sana, Peter Karoko ere ume tugoe ya mama vitore kandira tuania tirio deni tome tugo pane mane tuatika baba vito ego
kwatwĩroreire baba witũ egũkwatwĩroreire mami nĩkĩrekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrageta mwana atũmboaga Kata kĩũgo atũmboaga kata kĩũgo Eri Melissa JJM na kuona sana Shiko Kakera Super Girl Jogana Kanini na kuona sana Innocent Sara Good evening Modo wetagwa Wambogo Kuma Kenare Lucy Mbambu na kuona sana Julia Wothaya Wero hati na kuona tena sana Lovely Soni na kuona tena sana Kutamba na kuona sana Charles Maji Masharia wa Wairibo MC Socho Baraka Ruben Ganti Dr. Kamau Agara Night MC Jamie Washaga Yetagwathereire Oria kuma goko kia ndutu Wathie kia mbogo Wamaito wa Irimbo Mojiani Nake kunera Karetikare koro yakwa Nake gothome Nagatiwa ya koro yakwa korone Ekeriganero takere Neikia igete Oria nakonyongo ere koronito Shwa Ekeriganero takere Neikia igete Oria nakonyongo ere Karedi anatesa sana Kuma Karanti na Kenny Seasons Mikali Jogu na kuona sana Dani Wada Comments we mwana wa Rohiro Wasana wa Kutus John wa kwa moe Ende oewega Itini arekia kuyoa Mwenyendi wakwa Enda iroka na mae Ende nekore Iro ya ngari ya didoro Neke kero ngari ya vetoro Noko noko na mwisia kita Iaga negua tiaga kene No tia karire Ona etu azira vetuere Ona mwisia kita Iaga negua tiaga kene No tia karire Ona etu azira vetuere Twende mama Twende Yambamo Resi Yo na magoro kai Sha Twende Sukuma Wetako gathondeka Jehova mayangai Tona Ayo andu ara mahenya Here Twende Gata kwa kare Liga tire kaka mwaki Shwa Twende mama Ugaga wa kamera inyue Ugaga wa kamera Aya Aya
Ayo. Chua. Tago kare. Washia mondo. Mondo. Shama. Dareke. Dadoneke. Kwenake. Dareke. Dadoneke. Twende mama. Wenake. Udoro metibeza na edori kenene. Wewe. Pero sabadi uno Udoro metibeza na edori kenene. Amatora gati mmoya shuba. Shama. Wena kiari moetu aire mozivi mwena. Asoko kaigua Kenya mpya nezi yake. Asoko kaigua Kenya mpya. Oro dareke roto. Nambi. Edingia kohikeire ndole na thina. Ikegete gitonga modoro miare na indo. Udora rora kona gekenekea. Udora rora kona gekenekea. Abakijaji no kia kweli geke. Umenichokoza na mimi lazima nikuchokoze. Leo nimewezwa. Shwa, shwa. Oro dareke roto ndamiendera buroka. Emekina kiesia enda ditoiri. Unanio suti ati ukena nagioni. Wisurale sukari wakwaneoa. Wisurale sukari wakwaneoa. Oro dareke roto. Nambi. Edigia Kohikeire ndole na thina. ikegete gitonga modoro miare na indo. Ondorara kara gekenekea. Udora rora kona Gekenekea. Wabogo kuma kenana na kuona tena sana. Lovely Soni na kuona sana mbili wangu na mnasema "Woi." Jackie Muhambo. Ama usichokona na kuona hii ni comeback kali tena sana. But it's okay, just Fatimotua. wedana na mugwaro. Aya, aya. Wedana na mugwaro. Wewe. Gekenekea. Udora rora kona gekenekea. Udora rora kona gekenekea. Haya, koji na Mark George. Mark George dance na karedi, dance, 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 dance. Ni munadora mahenya Kudio. muno. Mark George, Mark George, Mark George, unatuleta down. Mark George usilete Inoro down wewe. Mark George, kitambi, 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 kitambi. Mark George, Mark George yuko on. Twende hivi. Twende, twende. Twende mama. Pia kama umeruhusu. Inaitwa kizombe. Mark George. Ndio kekora enda kuangeroke. Ndio kekora enda kuangeroke. Itaya mama ne kogumaya. Itaya mama ne kogumaya. Ego to ibira neire. Wanna go. Yo me too gay. Nakuona sana. Eh, mama. Mama. Shame atwarea, gana no atwarea. Ndio atwarea, gana no atwarea. Ona kabuda ne toigithanĩirie. Ona kabuda ne toigithanĩirie. Kimaitho na kabere. Wanna go. Masambeki mai tomo gato ege akore. Masambeki mai tomo gato ege akore. Ona wangaleri wanongare. Ona wangaleri wanongare. Inya mokinyo kerie. Yeni makinya. Dondore
Inaitwa utamu wa muziki. Twende mama. Oshia mono. Waragia ndere. Nekareti. Kanyanda rogaga. Ine modansere. Ine. Utagwa kutandika jahara mayanga. Tekeneza kiuno, twende. Msiniangushe. Twende kazi. Oh, shiamona. Pese yako ule, amwano ywane mtire. Wani kupaya. Kwa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM. Emotunia akoina este. Ina ya meli ozoke kwenye. Ikale tuale ni oroyo. Muire tuyo rato mozoke kwenye. Muire tuyo rato mozoke kwenye. Kenguire yendi moe. Yendi moe. Ona dire na muona renge. Yendi moe. Ona dire na muona renge. Donde mueve na turu para mayao. Era. Emoire tu eu faze manilie deka. Entere ire mata to sia tanga. Atera no natanyo nete ando. Era buine kono daina gandasi. Yenda mozo keria dire na muona. Yenda mozo keria dire na muona. Yedi moe. Ona dire na muona. Yedi moe. Ona dire na muona. Okera. Wena madomo, kareti. No te puedes ir na turu para mayao. Ai. Etigango ikala wena wasi. Wendo wangu kola gomene eire. Nagotire mondo gionge gotunya. Veo kane totore maisa mega. Veo kane totore
Hiya, hiya, hiya. Oiga. Mami, mami, maito umilio na kusiana, mami, kane guare na vena, mami, esa gigia marumba, nenga kore anake. Okera. Mami, maito, mudoni kakore anake. Mami, maito, mudoni kakore anake. Etago Karedi. Kahiki Kabaiman. Aya. Konda kwa waru. Kera kwa maguru, donete Nairobi. Anakana no nyona gitei mwana. Orori ore anarurire, yekare dinama. Inya kona niondana na giogera gone ni muiso. Mami, maito, mudoni kakore anake. Mami, maito, mudoni kakore anake. Atizo Keina kuona sana Rosrini Getari. Ati sasa mkichoma studio Simba ataimbia wapi? Nyandarua Trusan, Julia Wanda ya kama ugo moge. Na waona nyinyi wote Peter Njero. Kere akwe maguru, donete abo imani. Anekana no nyonegete, nigete idia mwana. Orori ore adorurire, niekare dinamai. Inya kona niondana na giokera gone ni muiso. Okera. Mami, maito, mudoni kakore anake. Mami, maito, mudoni kakore anake. Anda duende. Kakore anake nie. Sina pesa mama. Zima. Ida. Gasho ya between. Awa sana. Duende. Karedi na mabeste wake noma sana. Apagosera ganando taya. Para kuvireria. Kituto kireka mwaki mayangai. Aya, Tunasema tupeleke twende. sigo. Aya. Aya. Uona diandere. Dio mose. Na kareti. Kieni Kairo na kuona sana, Paul Choi na kuona sana. Tini sister ya Naita Gay. Tune. Sukuma, twende, peleka. Kabera nesando. No, kira training iko komore. Tune. Anie, ekate omenende kwenda, utige uthimba wira wenda ona kaiyuri. Onyina ya eza kiate ata mwana ndigwa, anatare wenda ciarĩirwo ũnyamaragie. Wekaie etia, mbere rĩutithĩtia, yetia nĩ gũcokera no Ngai-nĩ wendo, ona kũingĩrana. Mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria. Hosanna. Karedi yako juu tena sana. Wekaie etia, mbere rĩutithĩtia, yetia nĩ gũcokera no Ngai-nĩ wendo, ona kũingĩrana.
Ati niachieni huyu sina wazazi. Aika, orerio na kuria mundu jorie ngai wako akiurio na nyarira niki. Igo kiwa ore otenda na gando ngai. Agwo ndore wa mumenya morondo konyenda. Ati sijasikia hiyo imepita, sijasikia hiyo. Wacha ipite. Kemenda tena sana Gesho hiwa starehe na kuona tena sana Jaramuage kwa baboni wana Nianje boni wangu ukiwa Muranga Pi Kenywa Joani Shikegwa Nianje mama Gashero wa A+, Baby wa Jamane Jabiwa Supadeya Etaroga maneda ho daita señorita Ona koro ne o menete ndo karege Ndo kae tu kio tange ide tie señorita Ndo ne o e are wa kokerigero Ndo ne o e are wa kokerigero señorita Tuchome en studio, tuchome en studio GNF Collection women waro hiro Salemi kama moyo yangu Wachiko wa Sansete Ikidagia wenga nawe diera señorita Ikidagia wenga nawe diera señorita Señorita Kita turahu lari sana gedongo sana wakutus Jaramuage kwa mama Adams Jabiwa Supadeya Itasia Venecia de Loitica y Macua Pasia Gongenia Maida Tore Muoyo Pesatina Makitu Akirego Teja Te toca y no quería la Ikamatmine Oki Generera Te Acorea Doi Vire De Cayo Quiñana Geria Maida Oria Cura Jackie Mambo, MC Soso Baraka. Ienda si ale yo di kira iragi, enjoy molurumo amade.
twende Karende. Karende. Unanipeleka mbio nitachoma studio wewe. Choma mama choma. Choma. Wewe. Nitachoma nikimaliza. We. Keshika donyini aje. Peleka twende sukuma peleka mizigo kwa Yesu. Yesu. Karegan. Aya. Dancers fanyeni ya Karende. Weta kwa kwefari twende sukuma. Omothe ni gwakania. Ithano ndeka mĩrongo ĩna na inya gũkũ nĩ kwa Inooro TV, Inooro FM. Mũgithi twĩna Karende no ririkane twĩna Simba Saike Junior. Jora mtamu na kuona sana. Ati huyo wa yellow atoe jako. Ni arutire. Geni wa Murang'a. Urikane. Kama gutare vito, mama kere vito, dige koikia siki. Mwathani arogoco, bagaguteka vito, gwatu mutuke wakwa. Uririkane tu live kwenye mwana wa YouTube Inooro TV. Ewa mama uraigua atia, ndiraigua nĩ Zayuni. Gũtũkĩ na araika, warekia guogwete, no ngũthiĩ kwĩra baba. Na waona sana Joy Salimia Tonisa na Lucy Jerry kwenye mwana wa Inooro TV. Mũgũnda ndũrĩ waria no akore no yakwa mũnyendire kewarie. Wewe super mama, maĩ na bataraica, we ũrĩ mũrĩmi njorua. Ĩna Joy ũraigua atĩa? Iraigua nĩ Zayuni, kondoka na araika, arekia guogwete, no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Eddie ũraigua atĩa? Ndĩraigua ta kiuga mbu, ndohue kĩũni, warekia guogwete, no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Morisi, Elijah, Johnny Kimani, Asta, Sarah Waigumu, Gone Lucy She, Alois Kareithi, Ejude maina jerire na ici nĩ citanawe, Joyce nĩ ũtetembao, mũirĩtu mwega tawe, ũngĩciarĩra mũndũ ciana igana mũgate. Ĩna Joy ũraigua atĩa? ndĩraigua ta kiuga mbu, ndohue kĩoni, arekia guogwete, no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Karende ũraigua atĩa? Ndĩraigua nĩ Zayuni, kũndũ kwĩna araika, warekia guogwete, no ayũ. Jabu Mwangi, Ũcio mũndũ. mũndũ nĩ mũru ũyũ. Njugaga kaba wĩkenera mayau. Wangai, Wakua nĩ wona. tamakama. Maondore. Ndoka hara. Rĩrĩ rĩkĩrĩ. Ũgaikarĩra. Drama ikijoki na kuona sana Nyandarua sana kuona Kende wa Murang'a. Maendi anduko he, maendi anduko. Maendi andoire ngũmbicaga we Ngai. Wandunyire nduko we kioro we Ngai. Wandunyire nduko we kioro. Wathiaga gatanga mũkũrwe kuona aciari. Kirismasi tũkenanĩre mũtino. Gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra mũtino. Gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra. Atina
kiatu moto. Aya, by the way, you look very nice. Gari waite siama naitio kekara wakinyare muru kare maine gari to eke gario kama ita matatu oyarata eke gario kama ita matatu Richie man, Kadosh. Are ande igwere ire niete agakani geranda getare anjethera peresi duko menyekana tulio amwe peresi duko menyekana tulio amwe twagoine Doita eke ye malambo dalita dias. Tupatane kesho gedrai boto. Maendi anduko aeni ando ire komisara wengai bandu nyire nduko etioro wengai bandu nyire nduko etioro waka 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 Onyere wawaya. Ashosho. Maina watu bros. Happy birthday Abigail Waru Goro. Umakinya miaka 5 mwenye waro showeka wesi maziwa. Salimia baba yako waite sana. Twende. Sha. Yeah. Yori yori. Nakuona sana Zipora Chambi Marion Kerara Riva 254 Kiwakianga ikiugaga oya nani ukoeo Ewe kuonono keo ya totakio na mwei Mutumia wathuri eria Karawe mumaraya Manarua goko gwakwa ndigagoikerie mwaki Ekana mae mahio Nie hana kiwi kiwi ndicokaga riwathi Nakuweire edio no kege korino Otakorotero ne wagwetanio nake Ewe munyaka taigo ria gona cia gukua Agai Nimska kuona sana Imonacio twagete nawe kamutua baba witu Inakoero nothio mwite ritwa riri ukwenda Eciria kumwita Muhamedi ni thina waku Etwa ni mbukio egutura ri thakame yakwa Imonacio twagete nawe kamutua baba witu Inakoero nothio mwite ritwa riri ukwenda Eciria kumwita Muhamedi ni thina waku Etwa ni mbukio egutura ri thakame yakwa Okera Yere kogwate oya gero Akekaba wendo wito na ere uthire Abanie ndetindike Yere kogwate oya gero Akekaba wendo wito na ere uthire Abanie ndetindike Yotire ya dago cia kura igethwo Amo magetha wendo wito na ere uiki Oige one Yotire ya dago cia kura igethwo Amo magetha wendo wito na ere uiki Oige one Okera Wena ndagĩka igĩrĩ Shwa Ate njoroge nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega toke ikithanio nawe kuona gĩra gakuĩ
ate joroma niwe tekira kana ni wai egatoke ikithani onawe kuonagira gakuwe Okera. Rekia na rubaro waku. ina ndore kigo kiria ke amboga igagwo ndonyoi omugori ure kwa kano agure amukori ithitheru ina ndore kigo kiria ke amboga igagwo ndonyoi omugori ure kwa kano agure amukori ithitheru Wena ndagika igire cia kuina turekwa tunywe rwimbo rwaku kibugo kimwe tu turekwa tunywe niguo tukorwo tukirehe mundu gwitwo Saiki Junior Moesta ukira tuthie tauroke andu tuguikara tarata osoke oigire tuguru mureikeno tukuria na tunywe tukeinuka tuine mburi no joikeno igithira ona thina guthira ati niturekwo tunywe tugukite gukena niturekwo tunywe tugukite gukena niturekwo tunywe niturekwo tunywe dakika moja twende tunamalizia tunamalizia in style barikiwa sana Joy wetako gothondeka Johana Mayanga 1 2 3 kamanda kuja hapa mama yangu kuja hapa oka umuthi ona tondu nejo ni winaga nie ndona uria ndona umuthi niki umefeel aje nimefeel vizuri how was the show show ilikuwa poa fantastic nimefurahia sana tokena muno umuthi onani ndakena muno na ni uya nduri mama kamuno kuigwa ati niwe wine turimbo ru niturekwa tunywe tarora kamera iyo wine kiria korasio niturekwo tunywe tugukite gukena ni tondu wendete kanywaji kana ni atia guthia ingikaga ni hanaga ta thathuka handu wendete kanywaji biu ti muno andu makenetio niwe muno guku no wega nguoni ndugecirie ati hihi ni nie ndiragika ati andu marauga rudi tena mukofiti Simon Muraya mundu witagwo Miriam Njuguna Lovely Soni Tramike Joki Sharon Nyaguthie Njoroge Muduta ni uramona muno tiguo tarora kamera ino ugeithia andu eri atatu yes thengio muno Joy mbere njokie ngatho yes ni undu wa kunjita guku karibu sana Ngai akurathime amen na inoro riture amen mbere ngeithia aciari akwa mekuri oguo Nyahururu sister ciakwa na brothers ciakwa na mashabiki makwa mothe ndingihota kumagweta na maritwa tondu ndumirwo ngeithi nyingi muno no iria ngukinyia njirirwo ndauma guku itageithitie Joy ni mundu gwitwo Maina wa El Paraiso akoragwo kuria Kisii ageithike muno Maina Kisii county toina bara nake asalimike sana anjirie ndauma guku itakugeithĩtie ndageithika muno iyo ni haro ni ndakinyia ngeithi pio asante na ngeithie jesi yothe ya nduthi ya witeithie jesi ya nduthi jisaidie etagwo estate yes witeithie etagwo estate gitenguragwo muno bas thank you Joy ugeithĩtio muno ni mundu tagwo Jerry Bemba Yorieri wa Kimende huyo arudi hadi tamati arudi tena Kenny Caesars itaikie mathabudi nyingi muno makugeithĩtie na mundu gwitwo Karedi TikTok Facebook YouTube andu mangĩgwĩtao ungithi haria YouTube kila mahali TikTok njitagwo Karedi original nyimbo ciakwa ciothe ci hau nginya rwimbo ndirarutire rwirwo ruretwo ni tuthiririkanie karumba na Joy gwenda
Oguo ajeta. Eh. Karoibo kauma. Eh. Eka kaundu. Oguo. Maki George ndio kani aigua horo cio no ni ndio aigua. Eka kaundu. Eh. Tondu muiretu wetagwo Rose wa Spiridi niwe unyitĩrĩire rwĩmbo rũu. Karibu sana. Nawe Joy rĩ na Mark George rĩ mwike kaundu. Asante sana. Toke na muno wa gutucerera mundu gwitwo Karedi. God bless you tena sana and you look very nice. Thank you. Make ndio. Ona ginya kamubuto kau karahana na wega na tumahua tatu wega taki. Tiko kimachi. We okere neke George. Neke. Nona. Na ndarakara nĩ njĩkaga ũũ. Wewe. Allah. George araigua wega taki. Nĩ tũrekwo tũnyũ nĩgetha njuĩka na macini icio nĩ iragamba. Nĩ tũrekwo tũnyue tũgũkĩte gũkena. Nĩ tũrekwo tũnyue tũgũkĩte gũkena. Wow, thank you so much mundu gwetwo Karedi. Till next time, and we love you so much. Mashabiki makwenda muno makiria renda nigetha ugithiaga uguo kahora ri wacemania na maikio mundu gwetagwo Saiki Junior kana Simba. Nani mwingine isipokuwa umwire tumwetereire haha kona wathie uguo umwire tumwetereire haha. Thank you. Asante sana Karedi. God bless you sana. George na leo daisi kegura rutu wenda kuintroduce jamaa yule mwenyewe. Wewe ndio waramu introduce. Ni jamaa yule mwenyewe wa kutetemesha. Nani mwingine isipokuwa Simba mwenyewe mundu wetagwo Saiki Junior. Simba wape kelele. Junior. Simba. Mama ito adira yo dire daona. Mama ito adira dire dare akaona. Mama ito adira toro dire daona. Okerio tena tatae mae orera siana igenda ruga na sukuru ina punye ninyitaga. Iga sukuru ando ito nyendia nyitaga. Saiki Junior. Mama wakambo ni ya nini mateso. Mama wakambo matusi ni ya nini. Mama wakambo. Mama wakambo. Mama wakambo. Oh mama wakambo. Soma Simba. Mama ito adie niona watande mona. Haya. Mama ito adie aroni eorago. Mama ito adie irumi ni numago. Oi ma. Geto ngombe, geto keiba, geto kerimo, toke tianyokwa. Na sukuru maito ne aremire. Na sukuru maito ne aremire. Mama wakambo ni ya nini mateso. Mama wakambo matusi ni ya nini. Mama wakambo. Mama wakambo. Mama wakambo. Oh mama wakambo. Katopa bia kolera goko. Ajuragia. Akoragia ke mama waka. Maito wangi ukatoko na ngona thayo. Mama wakambo ila gando ara muno. Nongi muira ni muru ndangetekia. Leo ngwekatea ire na weki. Noe dadi nukeyonera. Wesiragia na rwimbo ni nyinaga. Wesiragia na rwimbo ni nyinaga. Mama wakambo ni ya nini mateso. Mama wakambo matusi ni ya nini. Mama wakambo. Mama wakambo. Mama wakambo. Oh mama wakambo. Oh, Saiki Junior.
Imba. Oyo timondo ndoito ni akonjuraga Fundile tie karate nyondo wito Imota ikuondo nekyo ata utekaga Onage sanga na waroe Tire kamau na nye saiki Toingeririe otokiaga dayo Toingeririe otokiaga dayo Mama wakambo ni ya nini mateso Mama wakambo matusi ni ya nini Mama wakambo Mama wakambo Mama wakambo oh, Mama wakambo Waona sana Jimmy G na kuona sana MC Chapo Simon Didion na kuona sana Ati I wish singekuwa na Mama Wakambo oh my Watu wanalia Watu wanatoa machozi Emoji za kulia Unafanya watu walie Yenima Wokere Dodoneke Wenamke Kijunia neno lito kire tengoro ine Oyo samana ndoito ni kwenda kugero mbue Matini ore washato mwendano enjira iye Ona bia ni abu wado kongo jira iye Kana nemo monete inoro kedia kane oi Samantha oi Samantha Miss na kuona sana Samike kaka Kim Diva 254 na kuona tena sana Joanna How are you doing V2 V12 Caro Favored na kuona sana Team Strong kwa wapi tuko hapa Itone tugembu Samantha nyugero mbui Inoro ne tugembu Samantha nyugero mbui Eno kanya ne ito Toti kwenda Samantha oi Samantha oi Samantha Samike Gashari Alicia Sweet Mom Samrokuga na kuona sama na usema Luce Twende sana Nyara isirio pei Samantha ne milioni Million Andu hori motasi osaikingo re muroti Newega ogikondo kamba gwika mathabu Kijoji ni akogwa Newega horo kisi ihenderea urafiru Newega nyito hando henderea urafiru oi Samantha oi Samantha Jeshi na kuona sana Chris Gethinji Rais San Simon na kuona sana Joy Tambua jeshi ya Kiarotara ya Nduthi sana Samike na kuona sana Ndoitone tugembu Samantha nyugero mbue Ndoitone tugembu Samantha nyugero mbue Eno kanya ne ito Toti kwenda Samantha oi Samantha oi Samantha Jesh Bobo Mato Kamans Niendire moraika Saiki Junior no kwaria Wario wikira fu warire kandi wega Toga kombore rumu Ekore na Samantha Mundu tanywa netheka Gukure ire maitho Mundu tanywa netheka Gukure ire maitho Oi Samantha Oi Samantha Jabu Mwangi Elija Wairi Lucen Jerry Ngonengo na kuona sana Ore mwana wa YouTube live Inoro TV Ndoitone tugembu Samantha nyugiro mbue Ejo na tuwe tugembu Samantha nyugiro mbue
Samantha neugero bue Maki George wenduga bu Samantha neugero bue Era esta go Simba. Kaire tu kare nama gati no kakau kaire tu keru gati no kakau ni kahe ni dia gati no kakau ga karatina gati no kakau no kakau ga kere ape gati no kakina hora di mo gati no kakau ga karatina gati no kakau no ashume hasta na kuona sana Green My Dad in Mount View Mariko family Alija wairi na kuona sana Jafonyash Jeshi ke makagati no kakau abeta mini gati no kakau diga teraire gati no kakau ega karatina gati no kakau kaune koru baba ate kuna kera microphone diu ke uga Yegora koko gati no kakau na kiaro riri gati no kakau Yegora kenya gati no kakau ega karatina gati no kakau kaune ga modo a sentence karo ga full stop wawa kaire tu kane gati no kakau kaire tu kero gati no kakau ne kahe ni dia gati no kakau ega karatina gati no kakau kaire tu ne kor mono vaya sana Maki George kuko negera na microphone uge Jesi moigo kokana ne moino gira Jesi moigo kokana ne moko mira Ai kiara mago ko mana rioa Ai kiara mago ko mana rioa taine gaka taina mataine taine karea tete mataine taine gaka taina mataine taine karea tete ma Gatina mio ay Ujue kuinama ni hivi nainama shwa Ai kiare magoko ni makomire asa bebe Ai kiare magoko ni majongire asa Ai kiare magoko ni majongire Anake are magoko mana bia ni wai Aniguo saiki juni ake ana bia taine gaka taina mataine dancers taine karea tete mataine taine gaka taina mataine taine karea tete ma Gatina me ngoja dancers msitulete chini Masai kijuni hata monie kora sio reina go
taine gaka etaina mataine ukaina mauna taine ina kare etete mataine taine gaka etaina mataine taine kare etete ma shwa ukaina ma otiname ogwa ay ay tuonyeshe kaire tu ne orangania ne ore vera ebuka taki uno joe ta inama okiuga ne gukira soda ne ithatu okiuga ne gukira ngwara na ithatu taine taine gaka etaina mataine taine karea etete mataine taine gaka etaina mataine taine karea etete ma ando iname wazi ana deo ne moduri ade modo bright arake matoke taboine nothing can do yeah Nini? Shadow. Yerega kwana keo ndongali ngeka Kwikare monge no to jesi komi Moiki koe to kanja sie kainama Neja koe to kasa ikia kainama taine taine gaka etaina mataine Irama. taine karea etete mataine taine gaka etaina mataine taine karea etete ma ando inama otatema ando inama Era. Simba. Shot. cheza Shot. Donato Mirawa Kenya na Ivasa Gedia Kegote Amuturi ore awa modegi etagwo nginde Emonyekire wega muno nikuhekiama Ekionjaragia ndeto ici njũĩ ndĩkinyĩire Ndĩmatanya ndũgĩra kĩmenye mũrigo Ũcio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte Irenimo Leta. Achausi wana hoka yukia lugaithi MCA monata wako wa Kikuyu Muturi wetagwo Kĩoi ũrĩa wa Murera na gavana Mwangi wa Iria gwitũ Murang'a nĩathuria bata marutaga wĩra na kĩo ahoya mũkinyĩre hau na muongerere Saiki Junior. Yukia lugaithi Aya. MCA monata wako wa Kikuyu Muturi wetagwo Kĩoi ũrĩa wa Murera na gavana Mwangi wa Iria kũrĩa Murang'a nĩathuria bata marutaga wĩra na kĩo ahoya mũkinyĩre hau na muongerere Jeshi na kuona sana. Ati hawa wamezoea anguka nayo. Kwa nini? Nyinyi. Sabina washege
mami waka unte moranga amuturi tategura gaire wanyawira thank you muno ni nyama tumire kena ritwa erere kware urigana ende gokeire kai amurathime na mara meria mihaka alo icio ni cia kuma ngoro kwa gitina. Jeshi na kuona sana, diva na kuona sana. Say yeah. Vivitone wanjiarire nyina wa gicanga. Vivitone wanjiarire nyina wa gicanga. Oh, get Vivitone wanjiarire nyina wa gicanga. Kinyokiria wega biyo kigia mugambo. Aya kurathime na koe matuko maingi. Na mutumia wakwa ne kunjiarira tuhi. Na mutumia wakwa ne kunjiarira tuhi. Tona. Na mutumia wakwa ne kunjiarira tuhi. Alo icio ni cia kuma ngoro kwa gitina. Asante. Dancers nyinyi mumezoea aguka nayo. Aguka nayo. Demo amevaa blue. Atoka na style. Eh? Shama. Joroge duta. Karo beba. Ida aere kengo toe. Menya tonanira tore anini. Ando megage waire mete. Ida ae kamami. Ida aere kengo toe. Tony. Ale K Kenya. Asante sana. Ida ae kamami. Bando wenda wito ni okolire. Nasa mawaguo akora. Ida ae nako ikania. Uro kemenoga gukatara. Ningi ujerarie gesonoko. Ida ae kamami. Ida ae reke gutoe. Wokera. Wagura K Alex na kuona sana picha na ekipi ya Candy Cairo Presents Karari. Youngster Jim Kamogidi. Mary Melissa JJM. Jerry Alice. Asio maraiga ne mete. Ange makaiga ne karungo. Nange makaiga ne mete. Neto urogano toagika. Shamara. Ige temato na baba Iga nana ore ke metore. Toga dikereria meario yando. Kere ndene kiare mire musa. Ida ae kamami. Ida ae rake kutoe. Sabina Kajeri. Anko Kim. Alex Wajami Bishori. Joy Mogdi Kofaya. Patron wa mashabiki Kenya. Kenya Diaspora. Joro Asubukia. Yesha Yuasare Jerry Baba. Erija. Tupatane Edorai. Utia wingore gutuma. Na titoro
tuone utia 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 ega Hutia. ta utia wigore gotuma na tikora mandari ndie nego duka dukone wendo Chega wanyina wa mokua. Tunyala mondo taoya ndo kandunyega kai nalitware ide nale mwana toine utia sautia wigore gotuma na tikorora mandarini ego duka dukone Cheza Simba, cheza. Yeah. Wanyere wawa yanakuona sana makada msipra mtetezi wa sana wakutu kama wange dhira imote mai vijimsa nakuona sana dam dadu Getangiri pote mougo Edia kere ora Niani itanago Ewendo wani koizine Ndeangore Egiri ya kwa mando nyumbani Ifedera ya rekie arorokia Anyo kumenya Jetabo Simba Ifedera ya rekie arorokia Anyo kumenya Jetabo Simba Kenyua joia kwa ngotie Mangai Endokere nyama ya kwa widoke Andikethura kurenga digino Endokere nyama ya kwa widoke Andikethura kurenga digino Ewendo adiko isine ndiangore Egiri ya kwa mando nyumbani Ifendera ya rekie arorokio Andio kumenya jetago Simba Ifendera ya rekie arorokio Andio kumenya jetago Simba Simba ni mubaya yeah? Simba mula watu Ama ni mula mingi Tere tire riari atene Etiugo wendo yari oriru moko Iwendo siondo arekwe inanera Adiko isine ni atotanukane Iwendo siondo arekwe inanera Adiko isine ni atotanukane Iwendo adiko isine ni agonera Ekiri ya kwa mando nyumbani Wokera Ifendera ya rekie arorokio Andio kumenya jetago Ifendera ya rekie arorokio Andio kumenya jetago Simba Simba tuende Simba Obwa Sia duri Waze ukubuka Shama Wokera Wangangori oshinaga eke managa itheke muno makeria Jenu wachiko wansamsete jabi wa subadeia Ikua wa boshi Ama Ikua Bosh Baki mchoraji Wasana wakutus Namulia mwinyuone Imoka kwa Jumapili Namono idhamo kikana tere Imoka ne pugere oro Yakaito mi
kũinũka tondũ mbeca oi cia taũni tacioka ngagũrana nacio kuona ta ngũtũra itarĩ mũndũ Karisman Papa Elijah wa Jenny Diva 254 John G na kuona tena sana Joroge Duta Banena kuona sana moyo nagwo niwe waeire iwe ukiragia kwe ũngĩtengia hinya waku ingĩcinda gathaka mwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda itherũ kwĩna mũthaka ũnana Jesũ nĩrĩo rĩtwa ĩnoe mũndũ woe ĩgeithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete oe moko na igũrũ oce ĩgeithia ũcio ũngĩ ũmwe nĩũmwendete oe moko na igũrũ oce Jesũ Awajezia washikia Hamjui utamu wa kusalimia Geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete oe moko na igũrũ ugocete geithia Joy nĩ mũthaka oe moko na igũrũ oce geithia Joy ndĩmwĩre nĩ gathaka Eri oe moko na igũrũ oce Jesũ
toragia ma Arego gakoani akoge katea Ekaeta kerera mbogo ikenda guthira ndi mujama Mundu taiaga mundu utanyuaga njoi itigara kana bangi ino karwara Uyu ti mumaraya ndogitaga na ndari uthu na mundu Ndari uthu Etagwa Saiki Junior Na waona tena sana Twende Justino unasema I'm not a Kikuyu but I love this, thank you. Odo etagwa Areki Omwanyete keria taigatai Inge juga joketie mweli hoa Kwerero tikona onkoge katea Amondo agociarera alikwetagwo gicokio ndi mujama Mundu taiaga mundu utanyuaga Tigara kana njoi ino karwara Saititi mumaraya ndogitaga na ndari uthu na mundu Ndari uthu Saiki ni wa kwetu Mutukani Onsi Mary Wairimu haya Smadi 021 Joyce Karash Baba Uwendo wako ni utwite njoya Agamiri ondiri aganyeki Mirero tikone ondienjeke atia Na mundu egociarira alikwetagwo gicokio ndi mujama Mundu taiaga mundu utauya Ethithigara kana bangi ino karwara Uyu ti mumaraya ndogitaga na ndari uthu na mundu Ndari uthu baba Leta Noraga mutumia uria waciarire mami Aigua ngoro ino ikimwenda ngaigua guthuthuia Nindathiaga gwa cucu niakumucerera Ngakinya ngerwo cucu taikara Cucu gacoka na nyumba kandutira itha Arithia njamba nini magego ndinamo Ithikũnina nganeo kĩiyũri gĩa cũrũ Nĩguo mwĩrĩ woka wega komũtambu Regina Ay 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 Cucu nĩaire rũgano akĩrera mami Arĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ Tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega Ngĩnjũgũma njega tĩnyumaga ikũrĩro Nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno Nĩgetha njohi ya ithe ndĩkanage gũitĩka Atikanagie rũriĩ gakinye bandana Ĩke mũkoma nĩcinga thubu waya mũciĩ Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami Ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthuthuria Nĩndathiaga gwa cũcũ nĩngũmũcerera Ngakinya ngerwo ga cũcũ taikara Cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra itha Karĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo Ithikũnina nganeo kĩiyũri gĩa cũrũ Ngaigua mwĩrĩ woka wega komũtambu Joy. Ngoma tengera indo tengera mbia tengera pesa zako
samba Kirimira masani Okay, you are. Shoma. Ando ambia ciego atio atio adie vengi mande Eno gide ticho mo kuire ciana ciaku Urenda ciana ciako angati nangerie rara digithia ngoma Engera indo Engera mbia Engera mbeca ciako Engera indo, engera mbia, engera mbeca ciako ndigithia ngoma Engera indo, engera mbia, engera mbeca ciako Hĩndĩ mwandĩka mwana kanini Maitũ nĩanjĩraga Kũramũrio kũranga ihenya Nĩ ũkandigithia kũrũ mũtine Maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwo Ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Hĩndĩ mwandĩka mwana kanini Maitũ nĩanjĩraga Kũramũrio kũranga na ihenya Ũkandigithia kũrũ mũtine Maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwo Na ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Maitũ Jerry Wanje nĩ Jerry Witũ nĩ mũthoni Jerry, tũtagwo Jerry. Nĩguo hiũtage bibi. Njũkirio wega nĩ maitũ witũ Kĩnjũgagia mũno Njũga wega na makai merĩ Na no kĩo njigano Maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwo Na ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Maitũ Jerry. Aciari othe arĩa me thĩinĩ wa house. Thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM. Good morning, good morning. Ndigagwĩta nyũkwa gatumia Tondũ nĩainamĩrĩire Ndigakuona itaranunga Nyakũrutire mwĩrĩ Ndigagwĩta nyũkwa gatumia Nĩwaigua caiki. Tondũ nĩainamĩrĩire Ndigakuona itaranunga Nyakũrutire mwĩrĩ Tũtine maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwo Na ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Ai, ai,
Saiki Junior Simba. Twende. Sema Simba. Ani huyo wewe. Yoniba. Jerry Beba. Ango King. Cheza cheza. Takaire Jehova ake otongo yo muingi ma. Hey. Otonga wakwa muingi wa mburi na ng'ombe nyingĩ ma. Kĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ũkaĩra Jehova Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrũaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mane ngĩmũririkana Ngai wakwa. Dakika 5 za kumalizia. Yarĩ na gwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ ma. Magetha makĩingĩha ngĩihũria ikũmbĩ na ingĩ ngĩnyua. Ngĩihũria ikũmbĩ na ingĩ nganyua. Kĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru. Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ Rĩrĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi. na rĩrĩa njiganĩire Na maũndũ mothe ingĩmũririkana Ngai wakwa. ikari rĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa. Ngoro citũigĩ na hinya wa kũigana. Mathengethĩ maremwo nĩ gũcianyanyia. Ikari rĩ Mwathani ũka gwakwa. Ikari rĩreke kwamũkĩre. Ikari rĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa. Ngoro citũigĩ na hinya wa kũigana. Mathengethĩ maremwo nĩ gũcianyanyia. Ikari rĩ Mwathani ũka gwakwa. Ikari rĩreke kwamũkĩre. Mũhiki mwega nĩ Mwathani ũkũhete. Ikari rĩ Mwathani ũka gwakwa. Ikari rĩreke kwamũkĩre. Mwanake mwega no Mwathani ũkũhete. Ikari rĩ Mwathani ũka gwakwa. Ikari rĩreke kwamũkĩre. Ngai nĩarĩtũrathimaga. Athima mawĩra maitũ. Athima mĩgũnda itũ. Twamũkaĩra na wendo. Rĩrĩa kũrĩa kũhũna ũmenya nĩ Mwathani. Twamũkaĩra na wendo. Rĩrĩa kũina mũgithi ũmenya nĩ Mwathani. Twamũkaĩra na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga. Athima mawĩra maitũ. Athima mĩgũnda itũ. Twamũkaĩra na wendo.
atea joe. So oka mwana. Ukare gakenirie muno agikonyore. Saiki Junior tarora kamera yo. Ruru ate ka ona wewe shabiki wa gikonyore. Muno. Taina rege ate. Atea. Koriganeiro. We ina tare we ru rwimbo ru ate. Atea joe. Iga. Thank you sana Saiki Junior Simba mwenyewe. Kamera yako neno. Eno kaneno. Uko ino ni ojega. Oh, yes. Haro. Nimaranyona. Nimarajigwa. Nimarakuona. Mati. Nikararia. We, nimaraku. Geithia andu eri atatu kamera-ini ino. Niĩ no nyambĩrĩrie na my mom kũrĩa Subukia, my wife Grace, my brothers, my mashabiki makwa othe nĩ ndĩmendete. Asante. Ĩyo thabarĩ ti hũthũ ya mĩaka ĩnana. Yes. Mĩaka ĩnana? Yeah, ukiwa kwa industry. Wow. Yes. Na ndio kana kũrĩa mwena wa TikTok, kũrĩa mwena wa Facebook wĩtagwo Njĩtagwo Saiki Junior Simba. Oh, Saiki Junior Simba. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Niĩ mwenye poster yakwa ya wĩra Saiki Junior Simba. Wow. Makjoju wĩna kĩũria gĩothe gũrĩ Saiki Junior Simba mwenye. No korwo na rwĩmbo rwerũ. Ndĩna rwĩmbo rwerũ. Yes. Ndagaga nyĩmbo njerũ. Ndĩna rwĩmbo atana tũinde rwa birthday no sawa. Okay. By the way, my wife and her birthday. Oh. Wish happy birthday. Oh, happy birthday. Kana ndĩmwĩrĩre gĩbuko kĩmwe. Yes, Mama Boys. We mũciare wega, happy birthday. We mũthaka, sweetie, happy birthday. We tũmaitho twega, happy birthday. Tumetugo sawa, happy birthday. Kirethi. Tumetugo sawa, happy birthday. Wow. Hey. Nĩangagĩa mũndũ wa kũnyinĩra ũguo. Tuma na timu ĩrĩa ĩgũtũnyitĩrĩire. Tuma na timu ĩrĩa ĩgũtũnyitĩrĩire. Mwena wa graphics tuma na Nelson Kamau. Mwena wa kamera tuma na Jemo. Tuma na Edgar na tuma na Jemo Junior. Mwena ũrĩa ũngĩ. Na tũguo wika mwena wa sound tuma na Nyenze. Nyenze. Francis. No matana sana. Rajiv. Tuma na mwena wa studio operator nĩ Saleh. Yes. Aria megũteithagĩrĩria kana mũndũ ũrĩa ũgũteithagĩrĩria kũrĩa mwena wa social media na magateithĩrĩria producer witũ nĩ Nelly na Gĩkonyore Jornato mwenyewe. Yes. Tuma na director witũ twendete mũno Regina na nĩina mũno ndĩrĩ kũnjũragia ngũigua yake ina wega mũno tũrĩ mũrehe haho na tũrĩ mũrehe ha by the way. Yes. Na tuma na producer witũ wĩtagwo Alice. Mũndũ gwĩtwo Saiki Junior kiugo kĩaku kĩa mũico kũrĩ mashabiki maku nĩ tũhingĩte barĩra. Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ kũmera nĩ thengio nĩ gũtũnyitĩrĩra no akĩona nyuma na timu yakwa haha. Yes. Nyuma na mũndũ wĩtagwo matharuka aje Peterson. Nyuma na Peterson no hũragĩra soro ndĩna Kĩarie nĩ mũndũ wakwa keyboard na ndĩna Saimo mũndũ wakwa wa Ndarama acio nĩo tũthiaga nao. Thank you sana. Ona ndĩmacokerie ngatho. Asante. Tondũ tiaingĩ manyitagĩrĩra mũndũ nginya hau. Nĩ manogaga. Thank you. Tũthiaga kũndũ kũngĩ tũkaga mĩcara kũngĩ tũkona kũngĩ gũkaura kũngĩ tũkaga gũkinya na tũtirĩ twahĩtania. So ĩyo nĩyo timu ĩrĩa ingĩcokeria ngatho mũno. Mwana wacio wekĩrwo njao atĩa atetagwo atĩa auga atetagwo atarĩ Jona tũranjorota. Na tuma na timu itu by the way ya bandi ono bandi. Yes. Tuma na akina Tony Ken na Pepe Solo. Tupate twende nyumbani. Arafu no agithio muno ni mundu witagwo DJ Nuts akoragwo haria Anchor Address na mumenya. Yes. Auga ati ndimugeithirie mamu wao. Mama DJ Nut na Ikuru Pipeline. Wow. Na mzee wa nyama. Na no agithio muno ni Karanja wa Misivie mwena wa
Thika Road. Wow. Yes, muthikiriria wa Inoro FM na mwiroreri wa Inoro TV tucemania muthe rucine kuma thaa 4 twina Njuguna wa Wairimo tafarira ya Mwigariko live naguo muthenya wa Sunday tugacemania haria Club Kawosh Kasarani muthenya wa Sunday. Niye jitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Nini jitagwo Joy wa Macharia. Tusemane muthenya wa Monday thini wa tabarira ya kuihuria Inoro FM kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 thini wa tabarira ya kuihuria. Na umuthe tukiuma na Mark George kuihuria. That was a good show. Yuma njega muno. Tusemane Inoro FM muthenya wa Monday. Yes. We love you. Rwimbo ruru ni rweru rwa mundu witagwo ka 90k mureitaniki. Why are you hanging yourself? I cannot. Orethi makiro niki. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Kuri andu makwire ngoro uiene maisa makigwa kwiruta moyo indi makaremo no nie kana itene ngwaria kwenda kumakume no nie kana itene ngwaria kwenda kumakume mure itane kihuie anake aitu wo itane kihuie aire tu aitu rucio rwanyunero nene mwijeci ya nguvu tigai kunoga mukiuria mukada wiha mukada wanyu wa kwĩitanicie kosianyu mukada wanyu wa kwĩitanicie kosianyu. Asante sana DJ Mark George.